mutungatiri kuri andu maturite marite na mationaga matunda gituonie ikinya gwa ikinya ciugo icio ciguciara maciaro ri na wekatia otore kirikano kiuga hau twa thiini wa James chapter 2 verse 14 na verse 17 yaragi uhoro wa witikio. James chapter 2 verse 14 na 17 ndici thome no thome. James chapter 2 verse 14 irauga atiriri ariu na ari aithe witu fata wa mundu kuga ati ena witikio na ciiko ciake itirawonania ni uriku. Verse 14 verse 17 ikauga atiriri ni undu ucio ri witikio wiki utari na ciiko ni muku. Twaragia uria twitikitie na taru no njuge atiriri umuthe twari horo wa ciugo cia kanua gaitu ri mundu ambie kuga riu ni ngwaria wega ni ngwambiriria kwaria wega no ikonde etikitie thia akariganirwo agekora ni aropokire niguo riu maita maingi kwanja riria tutaramenya uria yani riria twekora no kwaria turaria ni undu wa situation ukaririzi kiugo waragia kiria gi thiini waku. Yes. Warakara kiria uririzaga kiria ki ngoro yaku. Wakena kiria uguo riria we andu-ini riria uraria we serious uririzaga kiria gi thiini waku. Yes. Koguo kiria uraria ni kiria witikitie. Yes. No ngenda kumenya witikitie atia tarura ciugo ciaku tiga no haria tutaragia ciugo ikeyandikari korwo mundu aragia ciugo cikiyandikaga hoini no ucoke urore muturire waku niguo ni ukumenya muturire waku rucio uihana atia. Yes. Kuringana na umuthi. Yes. Koguo ciugo iria twitikitie nicio ciumaga na ciugo icio ciauma no nginya kurumirire ciiko action niguo kiria witikitie gikinyanire tondu witikio ni ciiko na ciiko ni witikio. Koguo ni turirizi kiria twitikitie na tukirumirire yani rumirira ciugo ciaku no tugutonga in Jesus name rumirira ciugo ciaku yani ciume thutha waciaria ruci. Koguo uga no tugutonga ri no nginya wike giiko uthio gethe utonga ucio uciariri cia thiku no tugutonga in Jesus name. Biashara no yakwa no igutherema ugathio kambia kumithondeka wina meciria ati no nginya thereme. Amen. Okorwo ni nyanya ugacibanga wega ugiciaragiria okorwo ni nguo ugacinyorokia wega ti kwendia nguo njaru niguo ugacihura kabathi wega ugiciaragiria na we nguo no ndukarare umuthi ugiciaragiria. Yes. Customer mugure umuthi ndani na stock eno no ndingeni na wiki eno. Wow. Yani ariria muturire rekereria uria witikitie. Amen. Tondu ungitikia atia na witikia atia na ndwarie gutiri kindu gikekika ati ukaugaga we nguo no umuthi ndirarara nawe ni ugwikirwo hana mundu totari nomo wiyaragirie ona wiika na wararia irathimo ariria kiria giothe winakio. Taru ni apart from kanitha ni nduta biashara. Yes. Na ngiruta biashara project yo ngemiambia jaba guthie ngamba ngamihoera ngacoka ngamiariria ukamiariria ngamiatha ngamira we uguikaro no guthi na ihinda riri ala na riu ngarumirira ciugo iriku icio ubatie rucine wokira waririe muthenya waku. Hallelujah. Wawariria uma ciugo icio thutha ciume thutha ukiona uria ikuhinga no ndungiaria ucoka ikarende tondu waria no ndonaromira kiugo giaku tondu mundu aragia kiria etikitie niguo na niguo witikio waku ukinyanire no nginya ukorwo na ciiko. Koguo twitikaniria mutungatiri atiriri kuhoya ndikuo kwaria. Kuhoya ni different na kwaria. He kwaria na Ngai na kwariria indo. Allah. Kwariria indo, kwariria biashara, kwariria ciana ona uko itiraigua. Cicirikire cukuru. Nginya twi tunini turathagirwo nginya twenda uguo gakanyita ugakera we ugutwika mundu munene muno gutire mundu ungikuhota
Amen. We ukorwo wi iguru ria maundu mothe yani ukaria ciugo iria witikitie aikoni witikitie rucio rwaku ni rwega rwarie warwaria rumirira ciugo icio yani nita kumagara ukimenyaga umuthi no nginya kwagire ona kungihitia guthuka ni ndirauga ni kugwathuka tinie ngugite tigwakwa kiutigiakwa yes no njeteire kiugo giakwa kihinge and I work very hard gwikira bidii nginya nyone kiugo kiria ni ririza uria njetikitie ni gwakinyanira. Amen. Na maundu maria manene twikaga for example taru twathie ruiruri kwambiriria kanithari ndana 5,000 tu only 5,000 no ngiangorire ngiariria itura riu ngithiururukaga haha nä kä wanja gä kä nä tå kå gä a gä kä nä tå kå gä a gä kä nä tå kå gä a å må thä nona harä a tå rä tondå å rä a wä tä kä tie na nä njå andå me wä tä kio andå gå tirä må ndå wä tä kagia kå gwa gå tirä må ndå wä tä kagia kå haragana andå makorwo magä tä kia kå hotana ta marore resolution iria menacio cia 2020 må ndå andä kä te mwaka å yå ngå gå ra mwaka å yå ngwä ka andå nä metä kä tie no kä u metä kä matiririzaga ririzi na ciugo na ndugetä kä re må ndå å ngä oke akanje tondå we nä we mũnabii mũnene wa må tå rä re waku na kä rä a waria kä hinya må no nayo thĩ na andå aya angä nä mahå thä rä nä caitani gå ka gå cancel kä rä a ugä te rä u hau nä ho tå rä rä u we ndå batiä gwä tä kia kä rä a å raigua ta kä rä a å ririzä te tondå kä rä a å ririzä te nä kä rä a wä tä kä tie kä rä a andå marauga kiumä te na nja no ta å rä a ngä raga andå haha kä rä a kä na nja kä rä a kiumä te na nja kä rä a å raigua kä rä a å rona gĩtirĩ na hinya mũnene wa mũtũrĩre waku ta kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Amen. Na kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩ ũhotani na nĩ ũririzĩte. Koguo ici ingĩ maũndũ maya mangĩ magũka mũthenya rĩ macio no moke tondũ handũ hothe hena mũhotani no nginya hakorwo na opposer kana opponent mũndũ ũrabinga. Njũrie kĩũria mũtungatĩri. Andũ arĩa maluzaga hope nĩ ndarĩ na kĩeha ngĩona andũ makiumĩra kanitha tondũ nĩguo kũrĩ na matiahenanirie na nĩ ndĩrakenio nĩ andũ thikũ ici marariũria kũrĩ angĩkorwo ndĩraigua kwĩyũraga nĩguo ndĩrauga wanjũrie ndikũhitha gũkwĩra niĩ ira ndĩrarĩ hakuhĩ kwĩyũraga nĩkĩ gĩkinyagĩrĩra mũndũ agate mwĩhoko nginya nĩ arenda kwĩruta muoyo. Why do we have that situation? Nĩkĩ ĩingĩhĩte ũguo? Nguo mũndũ wothe aciaragwo na mwĩhoko mũnene mũno. Ũngĩrora kana kanini gagĩthondeka gĩkari gakirugania gagĩtua mami kena hope ya family kena hope ya kuwa pilot ndio wewe nda uko wiki omune uga kaundu gake niguo matumaini ma mwana makome me iguru muno ni kuga Ngai ombaga mundu na uhotani thiini wake no mundu athiathia akambia guthukio ni maundu maria arona kana akaigua muno muno maundu maria araririo agaikara gatagati kandu mararia kuhotwo andu marauga biashara ni tukuhinga tutigithie na mbere andu marauga riu gutikwega ona hanini tutingikinyukia riu mundu ucio athikiriria ciugo negative citari njega ciaingira thiini wake cikanina kiria nakio cianina kiria nakio agatigwo na kiria aiguite kiuru riu thiini wa ngoro yake aihurite kuhotwo. Koguo mundu ndaluzaga hope tondu ni aigua aruzaga hope tondu ni aigua netikia riu arageri gutindika kuga undu arageria akaigua ndirahota tondu kiria gĩ thĩinĩ wake ni kuhotwo na nikio ambagia kwaria wakora riu nie ndio ni kidekirwo ni ndarogirwo no nie na ndimenyaga ni gudingiumira gwitu ri gutiri mundu ungiona njira ni ndio no waturogire okay andu ni marogagwo andu no magerera maundu macio mothe no maundu maria maumite na nja matiri hinya gukira kiumite thiini waku na Ngai akiumba mundu amumbite na uwezo munene muno na agikira uhotani munene thiini wa mundu
Ngai kindu giothe akuhete ki enough gya kukuhotithia ku overcome the na ti ati he kindu kingi Ngai ekumba agwikire uhotani wi thiini waku. Amen. Mwana agikuruka guku thi oka na uhotani munene muno akunjite ngudi tuko tukunjite moko ni uria ni go celebrate uhotani ushindi mkubwa sana. Yes. Gacoka gakinya thi gakora haiya ti kwega gakarira no niguo no ungirora mwana na nikio it's good kwikara he mwana umwe observe ni kuona mwana ucio utongo uria koragwo naguo diaper migambagiria twa ateko mind. Yes. Kana ne kuguru kana de kuguru ege. Yes. Awe mamu wao kana baba wao no arigura they don't care. Yani ni bakona utonga thiini wao na kana nduri kana we nacio no nginya miethe. Yes. Tondu mwana etikitio guo mwana ni egukora guo mwana waku akwira baba mimi nataka igari ndirenda ngari ino arakwira guo niki tondu oi ndungiaga etikitie uhotani we no ri wathie na mbere kwaria negative na nikio njugaga onokorwo kindu nduhota kugurira mwana mwire kindu giki thaa ici ri tutigukua no ni tukua muthenya ungi taruga ko kahindi ka ndindikite kanjirite gura ndakira ihi mbeca turari ha school fees riu ni ingi turetha tugo no githia goguo ni uramenya ni arenda koguo ura work towards kumunengia nona riu he maundu twitikagia tukaigua ciugo negative na tutikancoraga na he undu ingiuga kirikano kuga thiini wa Isaiah 54:17 gutiri muti wa bara gutiri siraha ona imwe ithondeketwo amen ina hinya wa gukunina amen na kiugo giothe gigoka kana gikario gia gukunina gia gukujudge gia gukumomora we ufatie gugikanja. Amen. Yani dufatie gwitikira condemnation mundu akwira we gutiri kundu ungithii we ona to nginya umucokerie we wiyaririe uge ni ndathie kunene. Amen. Ni ndigutonga in Jesus name family. Amen. Ni ndire muthini. Amen. Maundu mari ona na maitho maku no makwire we gutiri kundu ungithii maririe rathira muturire waku. Amen. Before munabii akurathire na nema na turathaga no gutiri hindi prophecy ingikinyanira angikorwo we thiini waku ndwitikitio uguo. Yes. Ithuĩ tukaga gu confirm kana gugwikira hinya gukwira atiriri Ngai ni arakwambararia. Amen. Mwaka ũyũ ni mwaka muthaka is a beautiful year. Amen. Riu nayo bati ukorwo uthaka ucio thiini waku ukimenya mwaka ũyũ ni mwega is a beautiful year na wambie ku release yani ciugo citu cikorwo ni njega na no tucenjie tugukanja atia mutungatiri tondu riri andu aria ingi meroreire ri marauga mami witu ni augire na agikua ithuĩ nĩ twarogirwo gwitũ gũtirĩ mũirĩtu ũhikaga gũtirĩ na nĩ metĩkĩtie no marĩ okuo nĩ marageria tũgũkanja atĩa na twĩtie irathimo. Mamu wanyu nĩ akuire we wĩ mũkuũ aca ithuĩ ndũrĩ muoyo so what rĩu rĩ ndũngĩkua nake aririe agĩthiĩ na thiĩ rĩ ti kuga gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩcenjio gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩcenjio na Jesu okire niguo tugie na muoyo na tugie na guokuna na nikio Jesu akwatuhete hinya wa gukansu ciugo iria ngoma aritie kana ciaritio ni agents a ngoma makenda gutunina na undu umwe ndagwetire last time ungiona ni warerio kirumi etha wari kana ni wari na mahitia oko wari na mahitia wirire ya Ngai akurekere Ngai akurekera bas ambia riu kurelease kiugo kia Ngai iguru ria muturira waku aria uria witikitie Ngai areka aria ni ndi muhotani ni ndingihotwo kirikanio kiugaga Jesu ni atwikire kirumi ewe atwikire kirumi we na atwikire kirumi na gwika atia na guthi kwomba mutharabaini turukirikanio kiugaga atiriri
nĩ agotwo nĩ kĩrumi mũndũ wothe ũngĩambwo mũtĩ-inĩ, na Jesu agĩthiĩ mũtĩ-inĩ akĩambwo agĩkua kĩrumi gitu. Amen. Koguo hingo ciothe wĩ thĩinĩ wa Jesu kĩrumi gĩtirĩ na hinya. Ambia kwaria yani mũtũrĩre mwerũ. Tũgweterera atĩa ciugo ici ciambie gũciara matunda? For how long? Okay. Not for how long. Ambia kwaria. Na you know kile kwa handa rũcinĩ, handa mũthenya, handa hwaĩ-inĩ, ndũĩ nĩ mbegũ ĩrĩkũ gũkũra. Amen. Release kiugo. Yani tua mũtũrĩre waku wa kwaria positive. Within no time kana ihinda rĩtarĩ kũnene ũkwambia kuona ũkĩgetha. Mũthenya ũrĩa mũndũ etĩkĩra nauga niĩ ndikwĩyũraga, nĩndakũhete karũgano tũkĩambĩrĩria biũ ũrĩa ndendete kwĩyũraga. Na mũthenya ũcio nĩguo maica makwa macenjirie, tondũ rĩrĩa Ngai aheire ũguũrio na akĩmenya he andũ aingĩ mũno tiga niĩ ndigũtuĩka selfish atĩ tondũ ndarĩa thĩna rĩu niĩ thiĩ. Ngai akĩrivirĩra kwĩ andũ aingĩ mũno manjetereire. Koguo ndige kwĩona niĩ, andũ aingĩ mũno manjetereire. So ngĩambia kũmenya kwĩ mũndũ ũnjetereire, na mũndũ ũcio ũnjetereire no nginya angore niĩ ndĩ strong, na gũtirĩ mũndũ wombirwo aikare mũtũrĩre wake atĩ gũkũ thĩ akue athiĩ. Mĩtũrĩre itũ ĩnyitanĩrĩtio ũguo, o mũndũ he andũ maramũbatara. Ona ũrona ta gũtarĩ mũndũ ũkwaragĩria, kwĩ makiri na makiri magwetereire. Amen. Koguo batiĩ kwĩihũria, na kuma mũthenya ũcio ngĩcenjia ũrĩa niĩ nyonaga maũndũ. Nĩkĩ gĩtũmĩte wende kwĩyũraga mũtungati? Nĩ mathĩna ma mbeca. Mothe. Oh my God. Mothe mathĩna maritũ. Rĩmwe nĩndĩheana karũgano, na gũtirĩ mũndũ takinyaga hau. Gũtirĩ mũndũ wĩna testimony atarĩ na test. Testimony nĩ kiugo kuma test. No nginya gũkorwo na magerio nĩguo ũkorwo na wĩira. Koguo mũndũ wothe nĩageragĩra hau. Mũndũ kũrĩ ũndũ ũngĩka ũhiũha irathimo? Okay. He kĩndũ gĩtagwo time, o kĩndũ kĩhinda rĩakĩo. Mbembe he mĩeri 3 na mĩeri 9 kũringana kũrĩ eri na breed nĩ ĩrĩkũ. Kwĩ maembe, kwĩ macungwa. Kũraringana nĩ kĩndũ gĩothe no nginya gĩtĩki time yakĩo. Kĩndũ gĩothe no nginya gĩtĩki time. Mwana aikara mĩeri 9 nda ya mamu wao, no kembere na wiki 2 kana kĩrĩa kana ndagĩtarĩ ciĩke atĩ ona cia mũruta no nginya cimũtware nasarĩ. Nĩguo no hanyita tondũ no nginya ihinda rĩa mwana ũrĩa rĩkinyanĩre. Koguo o kĩndũ nĩ kĩrĩ mahinda makĩo, na o kĩrathimo kĩnene nĩ gĩtĩka ihinda inene. Yes. He mũndũ mũngambani nake o rĩu thaa ici maica make rũciũ one nĩ macenjia. Ũcio nawe no kũng'ang'ana na ng'ang'ana. Nĩkĩ gĩtũmaga andũ amwe marĩ thĩna na arĩa angĩ matararia? Nĩ maita merĩ. Kũrĩ amwe marĩ thĩna na nĩ hinya mũno maume, tondũ matirĩ metĩkĩra kwenda kuma. Okay. Na mũndũ etĩkĩra kwenda kuma atĩ rĩrĩa etĩkia mũtũrĩre mwerũ na ambie kũwaria na ambie kũrũmĩrĩra. Na kũrĩ angĩ nĩ ihinda rĩao rĩtakinyĩte. Nĩ maragia wega mũno, nĩ mahoyaga, nĩ metĩkĩtie Jesu, no ihinda rĩao rĩrakinya. Acio no mathiĩ na mbere. No harĩ angĩ ngoro ciao nĩ ciĩtĩkĩrire kũhotwo. Na nĩo tũrarĩria ũmũthĩ. Garũra ũrĩa ũrona mũtũrĩre. Ambia kwaria maũndũ mega na ũgũthiĩ kũnene in the name of Jesus. Amen. Yes. Ũngĩgĩa thayũ atĩa gatagatĩ ka mathĩna, kĩgirĩko, tondũ watwĩra mbembe ĩkũraga gwa kahinda kũringana na kũrĩ eri. Kũrĩ ĩgũikara mwaka na kũrĩ ĩgũikara mĩeri 3.
in between irathimo ciaku ri na kugiginyana na maundu mothe ri ungigia thayo atia tondu muno tutikoragwo turegete kumiriria ni kwaga thayo gutumaga twende kwiruta muoyo ni kwaga thayo gutumaga tutiganirie ni kwaga thayo gutumaga tuingire thiini wa umaraya na kuingira thiini wa utunyani ni kwaga thayo na wetereri ungigia atia thayo gatagati ga thina reke njuge kire gitumaga andu aingi muno meke maundu maria mekaga mundu aga hope niguo thayo wagaga riria mundu aga mwihoko ona nduma atuikaga restless yani akaga thayo na kwaga thayo ni kuga nduri sure ria mwita sure bet nduri sure nduri sure na muturire niguo riu wamba gwika maundu ta mundu utari na meciria mega ugekamaya ugambi kuraumwaya ugathi kurumaya ukambi yani ni tondu mundu uria thiini wake ndaina mwihoko na ni undu wakwa mwihoko akaga thayo yes turathie na mbere na gukorwo tugietha uria tugukorwo tukirathimwo na ni undu wa muturire waku ndukanakue kana ndukanahuruke utakinyanire turerirwo kwina mamilionea andu mena utonga muingi taranda nyingi ithikitwo na muno ni undu wa guciruma na kanua gaku ona ti murogi ona ti muganga wa Pemba ni undu wa kanua gaku tondu we niwe ungirathira irathimo kana ukorwo kiuraga ni njui kwanagia na mundu wanakorwo hihi akinyite handu agakinya handu ni arenda kwiyuraga kana kwiruta muoyo kana gukorwo kauga atiganirie no ni okirire acio ni ndirenda mahure thimu ti undu wa kuria kiuria ni undu wa kumiriria andu o hanini utwire wekiri atia ugikinyuki kinya riu ringi na hihi weciritie atia na riu ukinyite ha good morning uhure thimu director wituka black ni agukorwo agikira namba hau na nigetha tukorwo tugithie na mbere na kunyitanira nawe uhure thimu utwire wakinyite hani atia wendaga gwika na ngikorwo nduri na rugano tafadhali reke acio mena rugano makorwo makiumiriria andu aria makuite ngoro tha ici na nigetha nake mutungatirie kiuma haha gutiga atuhoera nigetha maundu maitu mathie sambaba ndakwirie mundu wothe ucuthagiriria kirima-ini kuri uteithio witu umaga kwi Ngai ndagaconorithio na ndukaconokage kuga ni umwendete tafadhali na ndiraugiria atiriri ona andu aria mareciria matingihonoka tondu mareciria nio marehonokia ndukanahenio gutiri mundu ukuhonokagia thigara icio ciaku na maundu mau moru ureka mamagigi tiwe ukwihonokia munengere okorwo wi muici wiyaga ngiri ukuona waiya ngiri magana manana uthie wiyite uguo utige ndungihota kwihonokia no Ngai akuhonokirie good morning tuhurire thimu na nigetha twire rugano rwaku wakinyite muthia ugakinya hana nigetha tuthie na mbere na gukorwo tukirathimithia irathimo twacinyita tugu make sure atia citira riu andu ni manyita irathimo kuri manyitite irathimo wagirire kuhimbiria irathimo na njira iriku tondu kuri mundu onaga ni kio giakwa ni ihinda riakwa nigetha wagire kuhimbiria irathimo icio tia wari irathimo na ciuke wagire gucioya na njira iriku he kiugo tugaga uria wona kindu angikorwo njira iria wahuthira kuona kindu njira no ubataraga ku maintain kindu kiu angikorwo wahoya na waruta wira na kio na wa faulu o njira iyo tu no yo kumeigana no yo maintainaga na njira nguhinde ugate maundu manini maria twikaga ndukana matige ono gatwika billionaire ndukana tige gwitikia uhotani na kwaria uhotani niguo ono ngigatwika billionaire ona ngitoka mbeca ni ithiraga yes angikorwo maundu maria wekaga ni watiga success yaku kana uhotani ucio waku ni wakahinda no guikuruka oko we muhoi dinabe na kuhoya niguo reke tuwe thimu igire na nigetha nderwo mathaa maitu ni mathira na ni tukuoya thimu igire tu na nigetha mutungatiri utuhoere turikie hello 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 Hello. turaria nao Maria na Joy Peter. Joy Peter waiko hana atia Gutire na uru. ati we niki wekite Ndari majuu. Ndathi nikite madio na nginya gia kuria. Oh my god. Ndaragira ngatindira. Niguo.
Eni. Oi mwana witu But I thank God. Ndiko majuru ngirigwa ati muturire wakwa ri guku ndurari ho wega. Niguo. Ngiuga ni no ndeikie kuma iguru nginya thi. No gikirugo ngiziria ngiuga ati ni ma ni ngwiikia no aciari akwa ri. Mama. Tondu matiari nginya no hoti ati no manjire ku ngiona ngadiga kwiikia ndihokio Ngai. Niguo. Ngihoka Ngai na ngianjia kuhoya ngira mwathani na riko no undeithie tu ndobore miaka ino iri. Oi. Nyinuke. No ni ndiacokeria Ngai ngatho tondu haria ndari kuu ri tiho ndi umuthi. Amen. Ngai ni athuire kiumbe kigi kieru akindathima. Amen. I just want to thank God. Niguo. Yes. Ukumiriria atia mundu urenda kwiruta muoyo thaa ici no kwite ngoro? Ngwenda kumwira atiriri. Hello? Ciugo cia kanua gake ri. Icio nicio ingimuruta haria ari. Niguo. Tondu riria uga ati ni nguthira ri umenye no guthire guthira. Niguo. Riria uga ati ni ngukua ri umenye no Ngai arumagira ciugo icio uraria. Niguo. No riria uga ati ni ugutura ri. Ngai akarumira kiugo kiu no gatura. Amen. Ona ngikorwo nduri na mbia kuga mwathani ni mandire nacio muhukoi. No ni njui ciakwa hari o cigite. Niguo. Yes. Hallelujah. Thank you muno Joan. God bless you. Welcome. Gwiciria hau niho tugukorwo tukirikiria Joan ni atuhe kiugo kia muthi hi tuhoere no uhinge kiugo kia mwisho. Okay, kiugo kia mwisho ingikwira mwirore wa Kameme TV ni ati aria kiria witikitie na ni njui ni witikitie kuhotana na Ngai ni ekurehe uhotani ucio no rumire kiugo kiu na ndukerira. Ngai akurathime nawe ka maundu mega. Ndenda tuhoe haria hothe uri niguo ngoro yaku yarahukenagia na hinya mweru. Mwathani thiini wa ritwa Jesu Kristo ndahoera mwiroreri wa Kameme TV rucino rwa muthi ndahoera ngoro yake umihe hinya mweru. Ngoro yake arahuke ihote kurugama na hote gwitikia maundu mega na maundu mothe egwitikia amarie na maundu maria amarie ni mekuhinga thiini wa ritwa Jesu Kristo. Ndahoera andu othe ngoro ciethi ciarahuke na magie na hinya thiini wa ritwa Jesu Kristo. Ndariria bururi wa Kenya na ndawariria ndauga maundu mothe ni mekwagirira thiini wa ritwa Jesu Kristo. Ndariria andu othe haria ri ndariria kiugo tondu Biblia yugaga wa kiugo giatumirwo na gikihonia andu. Ndariria kiugo kiohonio thiini wa ngoro cia andu. Ndariria kiugo kia uhotani thiini wa miturire ya andu thiini wa ritwa Jesu Kristo tuhona twetikia. Amen and amen and amen. Haya mundu akuonaga ku ngoragwo Ruiru kanitha wa Jesus Ministry na tukoragwo na service on Sunday, service igire imwe yambagia thaa 1:30 na iyo ingi yambagia thaa 4:30 kana Friday kwambiriria thinacara. Ngai akurathime na gwika maundu mega. Thank you Pastor, God bless you. Ni undu wa gutuika kirathimo iguru ria miturire itu tugwitikia ati maundu no mekwagirira na turi arathime thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Thank you muno. Thank you ni undu wa guthikiriria ndauga ukorwo kiariria mutungatire uga wiyaririe na maundu mothe ni akurathira muthenya wa umuthi thie na kiugo kiu na mahoya mau ati Ngai ni aigua na ni wetikia.